Njĩtagwo James Ngumo, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Rũrũ nĩruo rũgano rwakwa. Njĩtagwo James Ngumo, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ndakũgeithia wĩ mwega. Ndĩrauga mũthenya wa mũthĩ twaranĩrie nawe, ngwĩre maũndũ merĩ matatũ, ngũrutĩre ũira wa ngoro yakwa na ngwĩre gwitũ nĩ kũ. Nyumĩte harĩa itũra rĩa Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ Gakĩndũ, handũ hetagwo Gaithũmbĩ, ndĩ wa kana gwitũ. Ũngĩthiĩ kwa nyina wa Ndonga-rĩ, niĩ nĩ niĩ wa kana itũra rĩa Gaithũmbĩ. Na makĩria ma mothe nĩ ngĩkenaga nĩ wĩra ũrĩa Ngai aheire wa kũmũtungatĩra kũhĩtũkĩra harĩ ũini. Na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ngoranĩte na andũ makũnjũria wathire kũ, nĩkĩ tũtakũiguaga ũrĩa twakũiguaga tene thĩinĩ wa ũini. Ndĩrakiuga nĩ wega ngwarĩrie na ngũmenyithie maũndũ merĩ matatũ. Okay. Rĩu nĩ wagĩthiĩ primary na warĩkia? High school. Na nĩ watwĩra wathomeire kũ? Ndathomeire Tamba Primary School, ngĩcoka ngĩrĩkĩria gĩtagwo Kanunga Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ Gĩakanja High School, kũrĩa ndathomeire mathomo macio mangĩ makwa. Kuma high school thabarĩ yaku ya Nairobi? Kuma high school nĩ ndokire Nairobi na ngĩkĩruta mawĩra ta ũrĩa andũ angĩ marutaga. Ndanjire na wa gũthambia ngari na ngĩingĩrĩra mawĩra mangĩ maingĩ. Na o gacagaca-inĩ ĩyo nĩ ndacemanirie na aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na tũkĩmenyana nao mũno, na ngĩrirĩria kũina mũno tondũ Ngai nĩ ahete kĩheo gĩa kũina ona tene. Na rĩrĩa twacemanirie nao ngĩrirĩria mũno kũina, na Ngai agĩkĩndeithia akĩnginyanĩria ihinda ngĩina rwĩmbo rũmwe rwakwa rwĩ rwa mbere rwetagwo Ndithukathukagwo. Ngoma ngwĩta Mwathani atuĩke mũira wakwa, na njoke ngwĩre ndama ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, ũngĩkanguhĩrĩria kana ũnjarĩrie, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya ndithukathukagwo. Ngĩcoka ngĩina rũngĩ rwa kerĩ rwaugaga, hau nginyĩte we Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Na no ndainire rũngĩ thutha ũcio rwa gatatũ rwaugaga, inamĩrĩria maitho maku tĩri-inĩ, wĩrorere mĩtugo ya gathigiriri, kemĩhang'o-inĩ mĩingĩ ya gũcokanĩrĩria mũthithũ wako, hĩndĩ ya ng'aragu gatikanaconoke. Wow. Thank you. Rĩu ũcio nĩ mũtũrĩre waku hihi wa ũini? Ũcio nĩ mũtũrĩre wa ũini rĩu. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ agĩcokire ningĩ after hihi gũkiuma industry. Otikuga nĩ woimire actually. No harĩ maũndũ macokire kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩguo tũrega kũmarĩrĩria handũ hangĩ. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩcokire kũrũmĩrĩra nĩgetha gũtuĩke atĩ Ngumo nĩ akira tũtiramũigua athire kũ? Reke njuge kũrĩa Ngumo athire nĩ ngũmũtarĩria tondũ nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩũria, ona angĩ kũhũra thimũ, angĩ kũũria arĩa twĩtainwo nao, no nĩ wega ngũcokerie rĩu na ngũmenyithie wega. Nĩ kũrĩ ũndũ wangorire o gatagatĩ-inĩ kau ndathiaga na mbere na ũini ũcio wakwa-rĩ, nĩ harĩ mũndũ wangorire mũrata wakwa, na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũcemania na mũrata-rĩ, nĩ wega ũkamenya wacemania na mũrata wa mũthemba ũrĩkũ, ona kana nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku, kana nĩ mũhunjia kana nĩ mũbiacara. Wĩciragie mũno na ũkaroraga mũno mũrata ũcio mwacemania nake-rĩ, nĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ. Niĩ ndacemanirie na mũrata ũmwe Nairobi, o gacagaca-inĩ ka hĩndĩ ĩyo ndainaga, na akĩnduta thĩinĩ wa ũini ũrĩa ndainaga, na akĩnjĩra tũthiĩ tũkarute biacara ingĩ, nyambe ndigane na cia ũini, na bado agĩcoka akĩnjĩra ona biacara-inĩ icio tũrĩrutaga-rĩ, ũini wakwa no ndĩthiaga naguo na mbere. Na nĩ twakinyire handũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ biacara-inĩ iria twathire na mũndũ ũcio, reke njuge arĩ mũhunjia, reke ndige kũhithĩrĩra ũhoro ũcio, reke njuge atĩrĩrĩ, arĩ mũhunjia, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndwara kũndũ thũkũmaga mbeca, ona we nĩ ũrĩteithĩkaga kũhĩtũkĩra nyĩmbo iria ciaku ũinaga. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ndakĩmũririe nĩ wĩra ũrĩkũ. Akĩnjĩra we athiaga kũndũ agathondeka ithomo nene, athondeka ithomo nene ta crusade, ageta andũ aingĩ, na ameta-rĩ, nĩ arĩ njĩra ciake iria acaragia mbeca, na akĩnjĩra kũhĩtũkĩra nyĩmbo ciakwa-rĩ, nĩ ndĩthiaga ngaina nyĩmbo ciakwa na ngendia mũno. Hau nĩho mũtũrĩre wakwa wanjĩrĩirie kũharagana. Nĩgetha gũtuĩke nĩ gũkunda ya mbere, gwakĩire o ta mũtugo kana gwathire atĩa? Nĩgetha nduĩke nĩ gũkunda njohi ya mbere nĩguo ĩtagwo, na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndamĩmenyire. Niĩ reke ngwĩraga wega atĩ njohi yakwa ya mbere ndamenyire kũhĩtũkĩra harĩ ndungata ya Ngai, na ndiugaga nĩ othe manyuaga,
na ndiugaga nĩ othioru ona hĩndĩ ĩrĩa ngwaria ũhoro ũyũ rĩ ndiendaga kũmenereria andũ a Ngai no nĩ njĩraga mũndũ wĩhũgage nĩ ũrĩkũ ũikaranagia nake kana nĩ ũrĩkũ mũtungataga hamwe nake tondũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa twathire tukĩrĩkia kũina kũrĩa ndainaga nake akĩrĩkia kũhunjia kũrĩa ahunjirie hwainĩ nĩ gwakinyire handũ tũgĩthiĩ kũrĩa na rĩrĩa twathire kũrĩa mũhunjia ũrĩa nĩ athire agĩikara handũ mwanya mena ahunjia arĩa angĩ na rita mũini ngĩheo handũ mwanya harĩa ngũthiĩ kũrĩra irio ciakwa cia hwainĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũrĩa nĩ ndathire kũmarora harĩa marĩ na rĩrĩa ndathire kũmarora nĩgetha ngĩmere ĩhĩ niĩ nĩ ngũthiĩ kũhurũka toro hanini tondũ wa mũthenya wa rũciũ rĩ tondũ crusade ono yagĩthiaga na mbere nĩ ndakorire ũndũ wamakirie mũno na ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha na ngĩrigwo atĩrĩrĩ aya ahunjia no arĩa mekũhunjagia kana hihi nĩ angĩ na kĩeha kĩrĩa ndagire nakĩo nĩ kĩmwe ndakorire andũ acio maiyũrĩtie cuba metha-inĩ na nĩ cuba cia njohi aini arĩa angĩ ona ini arĩa angĩ matukanĩte hamwe ndakorire othe nĩ kũnyua maranyua njohi matukanĩte handũ hamwe ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩatũma mwĩke ũndũ ta ũyũ manjokeirie makĩnjũria atĩrĩrĩ we nĩwe wĩtĩkĩtie kana gwĩ Ngai gũtũkĩra ithuĩ tũrahota kũhunjia tũkaiyũria andũ mũcemanio ta ũcio wonire ithuĩ tithuĩ tũgwĩtire ithuĩ tithuĩ tũrahunjĩria andũ nĩkĩĩ kĩratũma wone ta tũreka ũru niĩ nĩ tondũ wa ũhũthũ wakwa nĩ twaikaranirie na andũ acio o mathaa maigana ona motukũ na nĩ gwakinyire hĩndĩ makĩanjĩria kũnjĩra we nyua soda na niĩ ngakĩnyua ũngĩ akanjĩra nyua soda na niĩ ngakĩnyua no nĩ gwakinyire handũ ngĩona tũtiraiguithania nao tondũ nĩ kwagĩire na inegene rĩingĩ mũno harĩa twaikarĩte na ngiuga ona niĩ rĩ nĩ wega nyue cuba ĩmwe nĩgetha tũhote kũiguithania nao na reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ndanyuire cuba ĩyo ĩmwe kwĩraga ndanyuire kirĩti ng'ima nĩ ta maroho mekĩrirwo thĩinĩ wakwa na hau nĩho mũtũrĩre wakwa wagũrũrũkĩire ũkĩgarũrũka na ũgĩcenjia tondũ rũcinĩ rũrũ rũngĩ gũkĩroka gũthera ndathiĩte kũrora kũrĩa njohi ĩnyuagĩrwo kana kũrĩa yendagio na kuma hau mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia ndiacokire kũgarũrũka rĩngĩ ndathire ona mbere na kũnyua mũtũrĩre wakwa ũgĩthũka ngĩthiĩ nyinganĩrĩte na arebi angĩ a mĩthemba na mĩthemba na ihinda nĩ rĩakinyire na tũgĩtigana na andũ acio na twatiganire nao o ndĩ mũndũ wa njohi ndĩ mũndũ rĩu wa njohi wa kawaida atĩ nĩ ndĩraingĩra nganyua cang'aa nĩ ndĩraingĩra nganyua macohi o ma mĩthemba yothe rĩu ngĩtuĩka mũndũ wĩna gĩko ngĩanjia kũraraga mĩtaro ngĩte bamĩrĩ yakwa no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ augaga atĩ nĩ oyaga mũndũ rita rĩngĩ tareke gũcokia thutha ngumo waiga andũ aya manyuaga nĩ aini na ahunjia andũ aya manyuaga rĩ nĩ aini na atungatĩri no nĩkĩ gĩgũtũma ũtuĩke convinced hihi kũ join the crew na wambĩrĩrie kũnyua nĩ kuona wonire nĩ mararia wega manyua okay nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie mũno uge atĩ reke njame nyamũ ĩno kĩrĩa gĩatũmire njuge reke njame nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi nĩ tondũ wa mbere ona niĩ ndiaiguĩte wega kĩroho na wa kerĩ ũngĩingĩrana na ngurubu ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũhanaga o ta ngurubu ĩyo andũ arĩa ũceraga nao ũtuĩkaga tao koguo hĩndĩ ĩrĩa wehera position-inĩ ĩrĩa ũikaraga rĩ ũtuĩkaga ta andũ acio wakora nĩ tondũ rĩrĩ maroho ma andũ acio rĩ nĩmo megũkũgucia ũikare tao koguo gũtiarĩ kwenda gwakwa ndwarĩ wendi wakwa kũingĩrana na njohi onao nĩ njũĩ ti wendi wao ũguo matonyete kana maingĩrire thĩinĩ wa njohi icio onao nĩ gũkora makorire me thĩinĩ wayo kũringana na andũ arĩa matwaranire nao na nĩkĩo nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega mũno na ngagũcokerera o rĩngĩ kũroraga nĩ mũndũ ũrĩkũ mũratwarana nake ona kana nĩ mũhunjia thikũ ici nĩ ndĩrera andũ wĩhũge mũno tondũ ti othe metaga mwathani ũyũ maragia ũhoro ũrĩa wagĩrĩire wanyuire ihinda rĩigana atĩa ndanyuire mĩaka 8 Ngai mĩaka 8 ndanyuire njohi mĩaka 8 8 good years mĩaka 8 itegũtigithĩria kĩroko ndĩ mũrĩu ũtukũ ndĩ mũrĩu gũtirĩ hĩndĩ ndemenyaga ta njĩra hathara iria wakorana nacio kuma wambĩrĩria kũnyua hathara iria ndacemanirie nacio wa mbere nĩ ndambĩte gũte bamĩrĩ yakwa ĩkaharagana ĩgathũka mũno maica makwa magacoka na thutha ngatũra ndĩ mũndũ wĩ guoya ũtangĩthiĩ mbere ya andũ nĩ gĩko na thoni ngatũra ndĩ mũndũ ũtangĩona wĩra tondũ maita maingĩ mũndũ mũrĩu ndandĩkagwo mawĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩka mũndũ mũrebi wĩra 24 hours ona wandĩkwo wĩra no ũrĩthũkia koguo ngĩamba ngĩthũkia maũndũ makwa wa mbere ndarĩ mũndũ wa kũingĩra makanitha-inĩ ngĩamba ngĩũra kanitha tondũ kanitha rĩ ndingĩthiĩ kũmeraga nĩ niĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani na hana gĩko na ndĩranunga njohi
Mĩaka we nana rĩ, ngumo yo no araina na araina ki. Mĩaka nana ndiainaga. Ni ndambire gutigana na maundu macio. Tondu hindi ria wehera undu-ini wa ungai ri, ona roho wa Ngai wa undu ucio ni ukweheragira. Koguo ni ndiahotire guthii na mbere na kuina. No ni kuri rwimbo ri watunga hihi wi kiundu-ini kiu? Ndanatunga rwimbo ndio kiundu-ini kiu. Ndoro moina na Solomon Ng'ang'a watungire kihinda kiu? Ni ndainire nyimbo igire ndio kiundu-ini kiu. Thutha wa mĩaka ĩyo 8 nĩ ndahotire kũina nyĩmbo igĩrĩ tondũ maita maingĩ nĩ ndaikaraga ona niĩ ngĩthaithaga Ngai ngĩmwĩraga Mwathani ũngĩkanjokereria rĩ, ũngĩkahe hinya wa kũnjokereria njoke wega-inĩ waku rĩ, ona niĩ no ngakwĩra nĩ wega. Koguo he rwĩmbo rũmwe twainire na mũrata wakwa wĩtagwo Solomon Ng'ang'a na ona twainire cirĩ volume igĩrĩ. Rũmwe rwetagwo heherera ngoro ĩno yakwa Ngai memenyithia no taibu ciare ritho no ta ruheni uria ruhenukaga Jehova na ruyu rwa magetha. Na no tuinite rungi nake ugaga itu na gĩtugĩ nĩcio ciatongoragia Aisiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, ciathiathiaga nao magakinyũkia, ciatithia nao makarũgama. Icio waina thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 8 wanyuaga? Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 8 ciugo icio cioimaga kũ? Reke njuge ona ũhoro wa Ngai nĩ mũritũ atĩ no ahotire kũhe nyĩmbo igĩrĩ. Ndeheragia kĩheo. Reke njuge Ngai ndeheragia kĩheo na nĩkĩo no wone mũndũ ona agĩtungata mũno, ona akĩtungata na njĩra nene mũno, ona akĩina wega mũno, na akĩhoera andũ makagũa, ona akahoera andũ tondũ Ngai ndeheragĩria mũndũ kĩheo, ndatunyaga mũndũ kĩheo, no arekaga gĩthiĩ na mbere. Werĩ nĩwe ũkoragwo wĩna thĩna tondũ angĩkorwo Ngai nĩ harĩ ndũmĩrĩri akũhete na nĩendaga ũkinyĩria andũ rĩ, akamake nĩ wakinyia o ũrĩa ũhana. Arata bata nĩ mweheranirwo hĩndĩ ĩyo wanyuaga? Arata kwa bata na aini arĩa hihi matagĩkundaga? Aini arĩa marĩ bata na atungatĩri arĩa marĩ bata mũtũrĩre-inĩ wakwa hau na hau makĩehera, magĩũka atungatĩri matarĩ bata na aini matarĩ bata. Ndauga ti bata tondũ rĩrĩ, mũtungatĩri ũrakĩnyua njohi nĩ wa bata, mũini ũrakĩnyua njohi nĩ wa bata, na ũkamaramaria wa mĩthemba yothe. Koguo ngĩcoka ngĩingĩrana na andũ matarĩ bata mũtũrĩre-inĩ wakwa. Don't care. Don't care matheri. Nĩ maũndũ marĩkũ mwekaga ũkona matirakenia Ngai hĩndĩ ĩyo mwanyuaga? Nĩ maũndũ maingĩ mũno matakenagia Ngai tondũ wa mbere handũ ha kũingĩra kanitha-inĩ ithuĩ twathiaga kĩrabu tondũ ta mĩaka ĩyo 8 okorwo nĩ ndaingĩrire kanitha no anga kwarĩ na igongona rĩngĩ tofauti no ti rĩgiĩ kanitha ta launching na ngathiĩ nyingĩrĩte nyumĩte haraka mũno nĩ tondũ nĩ ndaiguaga ta ndĩrarũmwo ndĩ kũu thĩiniĩ. Ndĩ maũndũ maingĩ mũno ndekaga ndĩ nja ya Ngai. Ũkuma no ũgũkũruta? Kuma kuo wa mbere niĩ nĩ ndageretie mũno ũrĩa ingĩruta kuo no nĩ ndaremagwo tondũ ndaugaga ũmũthĩ ndikũnyua na ndigwĩka maũndũ mothe moru no ngekora nĩ ndĩmekire oro rĩngĩ. Ngageria kũhoya Ngai wakwa na nĩ ndaiguaga tu no ranginyũka ũrĩa ndathiaga ngĩhoyaga no ndaiguaga nĩ ndĩrakinyũkirio ikinya tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ yakinyire ngĩigua nĩ ndĩrahota kũingĩra kanitha mũthenya ũmwe he mweri, nĩ ndĩrahota gũturia maru ngehoera. Hau nĩho ndambĩrĩirie gũcokereria mũtũrĩre wakwa na Ngai ningĩ akĩndeithia o ũguo ndarutĩtwo nĩ ahunjia thĩinĩ wa wega wa Ngai rĩ, Ngai akĩtũma njemanie na ndungata ya Ngai o itũra rĩrĩa njikaraga ĩtagwo Bishop Thuku. Nĩ andeithirie mũno mena mũtumia wake wĩtagwo Reverend Jane Thuku. Nĩ mandeithirie mũno tondũ nĩ manginyũkithirie ũhoro wĩgiĩ kũhoya, ũhoro wĩgiĩ gũtigana na maũndũ, ũhoro wĩgiĩ kweheranĩra na ngurubu cia arĩa mehagia na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte nginya o mũthĩ ũhote kũrũgama. Bishop Puspus nĩ ũmũĩ? Bishop Puspus nĩ ndĩmũĩ mĩaka-inĩ ĩyo 8 mĩaka-inĩ ĩyo 8 nĩyo tũcemanĩtie. Reke njuge onake tũgĩcemania nake niĩ ndarĩ mũrĩu kĩthiangu nake akoragwo mũnyui njohi kĩthiake no niĩ ndioĩ nĩ anyuaga nake ndoĩ nĩ nyuaga. Mwacemania mũgetuanĩra ũrĩa mũĩ Ngai? Rĩu twacemania gũtirĩ mũndũ rauga nĩ anyuaga, ona akanjĩta kanitha-inĩ wake ngathiĩ ngaina mũno kwanja ndĩtigĩrĩte mũno ndĩnyihĩtie mũno kumbe nĩ kanitha ka mũrebi, kumbe onaka no mũrebi ũrĩa ũngĩ. So Bishop Puspus nĩ ũmwe wa
ahunjia aria ndacemanirie nao na gitumi kia ndimugwete ni tondu riri ni murata wakwa na onake ni aumburaga acio angi mataumburaga ri no tukumwita haha onake no tukumwita acio angi mataumburaga ri acio manyua njoi mehithite ri acio ni ndire na uhoro nao no ndimahoere Ngai wa muoyo amagarure ngoro ciao so Bishop Puspus ni twatwarani nake ihinda ringi urebi na manyua nginya na mutumia wake tugathie tauni tunyuire tugathie nako ni tunyuire twaturaga tungutukaga na reke njuge mutungatiri ucio Ngai ni watha nyingi tondu onake ni acokire kumuhutia thutha ucio no ni akoretwo nake arikirite muno ni umwe wa atungatiri aria marikirite muno thiini wa unyui wa njohi riu Mr. Ngumo woimari ikukundu kwa mbere wambire guthie nigetha hihi andu nginya metekie ni woima na watigana na njohi reke njuge ona muthi uyu ri nikio ndiraruta wira uyu wati ni ndatigire nigetha andu metikie tondu ungika undu muru ri undu ucio muru ni uthiaga narua muno no kamenyeka narua muno tondu atangathi aini na ndona acio ni andu anene na hunjia mamenyete ni unyuaga ri uhoro ucio ni ukinyagira andu narua muno tondu ni amemerekia na ni ndagikoragwo nao koguo uhoro ucio muru ni utheremaga narua gukira uhoro mwega riu nikio ndoka ngwire atiriri Ngai wakwa ni acokire agicemania nani na kingarurira muturire na ni ndarikirire thiini wa njohi miaka yari mingi muno o toria amwe anyu maranyona kana marathikiriria marikirite thiini wa njohi ya muthemba tocio kana maundu-ini maingi nie uhoro wa kuria ndakurehera muthenya wa umuthi ri ndoka gukwira atiriri ni kuri Ngai ugaruraga mundu gutira makania unyuite njohi miaka igana gutira makania urikirite thiini wa maundu miaka igana Ngai arahonokirie na aranduta maundu-ini macio nigetha nani hote gugukinyiria ndumiriri ngwire ati ni kuri Ngai uhotaga na ni kuri Ngai ugaruragira mundu mauthi na makiria nie ni ndenda kwariria andu aria matungataga tondu andu aingi ni aria manacoka na thutha andu aingi ni aria manaigua horo uyu wa Ngai magacoka na thutha acio nio ndirenda kwariria na kumera atiriri rekei tucokerere Ngai rekei twitikire kuhunjia Ngai uria wama rekei tutige kuga ati njohi ni njega toguo nderirwo ni mutungatiri ucio ati Ngumo njohi ni njega igicoka igithie githukiria mucii wakwa na igithukiria maundu makwa tiga ni Ngai ucio wacokire gucokia mucii ucio wakwa ri korwo ndathire na mbere nayo ri ndungiacokire na maundu mangi maingi mabata kuma watiga njohi ni nyimbo iriku urekereirie thutha uyu kuma ndatiga njohi he rwimbo nyinite rwigi horo wa kuririkanwo rwimbo ru rwi thiini wa mandiko ma Ngai horo wi thiini wa kuguuririo ni kuri hindi njamba iria cia tene iria ciarũĩrĩire uhoro uria wa ma ciakuira ikuũ itari harari na andu acio hindi iria makuire maroho mao ri ni marĩrĩire Ngai makiuria atiriri ibuku ria kiririkano rigakihinguka ri na ningi kĩina rwimbo rugaga ngwenda kwaria uhoro mwega ayo ukonie kuririkano he njamba cia uhoro mwega ciendaga kuririkano heo muoyo no ibuku niriagite wa kuhingura matu-ini gugikira kinginyagia ibuku rikihingurwo matu-ini ni gukira ki muraika ni akayururuke athaithanirire ihingũrĩrwo ibuku ria kuririkanwo ihingũrĩrwo ibuku ria kuririkanwo. Wow, thank you. Mundu ngenda kunyita Ngumo tondu ni muini no ende athia perform corona yathira exactly na heane uhoro wa mwathani gukuona atia mundu ngenda kunyona no ndimuhe namba yakwa namba yakwa ni 0720 433 877 0720 433 877. Mundu ngenda nyimbo ciaku no hure namba iyo mundu ngenda nyimbo ciakwa no hure namba iyo no athie thiini wa YouTube James Ngumo ni eguciona na ona ngihura namba iyo ri bado no guciamukira aini ni njui kwio ui wa matigire na kuu na ni aingi na ni umoi wega wega aini othe ni no nyende kumwariria ndimwire ni ihinda ria gucokerera Ngai tondu utiguo twambiriirie na roho o toria Mugalatia eugire ati ambiriirie na roho akirikia na mwiri reke tutigetikire kurikia na mwiri hari utungata uria Ngai ekirire thiini witu kuma o kiambiriria
reke marigĩrĩrio maitũ mahana ta ma Ayubu. Ayubu augaga atĩrĩrĩ, ona kĩambĩrĩria gĩake gĩakorwo gĩ kĩũru rĩ, marigĩrĩrio make nĩ macokire kwagĩrĩra. Reke kĩrĩkĩrĩro gitũ gĩkorwo kĩ gĩa kũgocithia Ngai. Reke tũgatigĩra generation itũ yũĩ atĩ aini arĩa mainaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani rĩ, nĩ metĩkĩtie Ngai na tiaganu. Reke generation itũ ahunjia rĩ, ahunjia arĩa maingĩrĩte maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire rĩ, reke generation ĩrĩa ĩkuo imenye atĩ tũhunjagia Ngai ũrĩa wa ma na ũrĩa wĩ muoyo. Koguo nĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe, matukũ matanathiĩ mũno, aini arata, ahunjia arata akwa, arĩa ndatigire na arĩa ona ũmũthĩ ũyũ mathiaga na mbere kũhũthĩra indo itagĩrĩire iria marakania andũ matige kũhũthĩra, nĩ ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, nĩ tũcokererei Ngai witũ nĩgetha nao andũ arĩa tũrahunjĩria rĩ, magĩe na example njega, tondũ o ũrĩa tũrĩkaga maũndũ moru noguo tũrĩthiaga tũtete ciana cia Ngai kuma wega-inĩ wa Ithe witũ. Rĩu norĩo ihoya rĩrĩa ingĩhoya arĩa othe matarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hau nginyĩte we Baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Ngoma ngwĩta Mwathani atuĩke mũira wakwa, na njoke ngwĩre na mandĩ thĩinĩ wa Mwathani, ũngĩka nguhĩrĩria kana ũnjarĩrie, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya ndithukathukagwo. Inamĩrĩria maitho maku tĩri-inĩ, wĩrorere mĩtugo ya gathigiriri, ke mĩhang'o-inĩ mĩingĩ ya gũcoka nĩrĩria mũthithũ wako, hĩndĩ ya ng'aragu gatikanaconoke. Heherera ngoro ĩno yakwa Ngai, mĩmenyithie no ta ibu cia rĩaritho, no ta rũheni ũrĩa rũhenũkaga, Jehova kena rũhiũ rwa magetha. Itu na gĩtugĩ nĩcio ciatongoragia Aisiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, ciathiathiaga nao magakinyũkia, ciatithia nao makarũgama. Amen.